Mwiko mwingi wa Kameretho mutiuke tunyitane Ndiria ndaciarirwo mwaka wa 1952 niguo ndaciarirwo ngiheo ritwa ritagwo Warorua wa Kimani wa Murugami. Ndaciarwo baba ari wa atumia ana, maitũ niwe warĩ mũnyinyi na maitũ agĩcoka agĩkua itarĩ mũgĩ. Koguo ndatigirwo na baba, mũthuri warĩ mũkũrũ warĩ wa rika rĩa Kamande rĩa ruĩte 1902. Koguo gũciarwo gwake aciarĩtwo 18. Koguo mũthuri ũcio niwe wanderire na niwe ũkoretwo anderete. Ndarĩkia kũrerwo hĩndĩ ĩyo 1952 nĩguo kwambĩrĩirie gũkĩgĩa haro ya mbara ĩno ĩtagwo ya Wĩhũge kana ya Mau Mau. Hĩndĩ ĩyo gĩcagi gĩa Kameretho gĩtiakĩtwo, nyũmba icio ciakĩtwo, nĩguo nyũmba icio ciacokire igĩakwo ithuothe andũ magĩcokererio kuma mĩena na mĩena, tũkĩrehwo tũgĩũka Kameretho. No tũtanoka Kameretho, guka Mũrũgami magũrĩte gĩthaka kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Red Hill, iria ciokire tũgĩtunywo nĩ Nyakerũ igĩtuĩka Highland cia Thũngũ. Koguo originally gwitũ gĩthaka kĩrĩa kĩarĩ gitũ kĩarĩ kuma kũu gwetagwo Nyakerũ, kũrĩa kĩagũrĩtwo kũrĩ athi, na nĩkuo andũ aingĩ othe marutirwo nĩ mũthũngũ rĩrĩa ambĩrĩirie gũtũingata, ambĩrĩirie kũingata guka, tũkĩeherio kũu nĩguo tuokire tũkĩheo gũkũ gwĩtagwo Kameretho. Nĩguo rĩu mbara ya 1952 yakĩanjĩrĩirie na tũgĩcokanĩrĩrio kinyagia 1962 rĩrĩa demarcation ciarĩkirie gwĩkwo, tũkĩheo mũgũnda itũ yatunyanwo, tũgĩtwarwo na gũkũ Ndeiya na arĩa angĩ aitũ magĩtigwo na gũkũ, tondũ mũgũnda wa guka wanjĩtie reri ũkarĩkĩria kinya Ndeiya. Na Kameretho getanĩtio na karia ke haha nĩko getagwo Kameretho. Koguo rĩu harĩa tũikarĩte ndagĩka ĩno nĩho hetagwo Kameretho, no nĩ hagĩire rĩtwa rĩngĩ hetagwo Hambĩra nĩrĩo rĩũĩkaine mũno. No rĩtwa Mbĩra okire tondũ he mũthuri ũrĩa wakĩte nyũmba yake ya mbere wetagwo Mbĩra, rĩu andũ makĩambĩrĩria kuga Hambĩra, but officially haha hoĩkaine Kameretho thirikari-inĩ na nduka-inĩ ciothe na madokumenti ciothe cia thirikari ciũĩkaine Kameretho. Na nĩyo ĩnyitithanĩtio na kĩndũ gĩtagwo Kameretho Village, ĩrĩa yumĩte haha ĩgathiĩ ĩgakĩnyitana thukuru ĩrĩa ĩtagwo Ngenia High School. Koguo nĩ acres and acres ya gĩcagi gĩkĩ, nĩkĩo gĩcagi kĩrĩa kĩarĩ kĩnene hĩndĩ ya emergency. Ithaka icio ciothe imacanira gũkũ Brackenhurst, Loreto gũkũ Loreto, kũu guothe kwarĩ mĩgũnda ya andũ airũ, nĩ gũtunywo twatunyirwo nĩ athũngũ tũkĩingatwo kuo nĩgetha athũngũ maikarage kũu metaga White Highland, makĩoera kũrĩa kwarĩ kũnoru tũkĩingatwo nĩgetha moke maikarage kuo, na tũkĩrwo tũtikanakĩre reri rĩngĩ. Koguo gũtirĩ Mũgĩkũyũ wetĩkĩtio gũkorwo na mũgũnda makĩria ya reri, ithuothe twaikagio na gũkũ nĩgetha tũrorio Ndeiya. Rĩu ta mũgũnda ta ũcio rĩu kũrĩa gwitũ wetagwo Kĩrĩmũthũ. Kĩrĩmũthũ nĩkuo kwarĩ original, kũu kwarĩ kwa mũndũ gwĩtwo kwarĩ kwa mbarĩ ya Gaci, kwa mbarĩ ya Njũnũ, nao magĩthiĩ o mũhĩrĩga nĩ marĩ na mĩgũnda kũu ĩrĩa mathire magĩtunywo na makĩingatwo kũu nĩ Nyakerũ muoneire, makĩeheria marĩtwa maitũ. Nĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ kinya kuo ngamenya harĩa guka akĩte, na ndĩrakora kinya ndĩramonia harĩa guka Mũrũgami akĩte, harĩa twaingatirwo gwetagwo Kĩrĩmũthũ, nĩ tweheririo kuo na makĩeheria marĩtwa macio nĩgetha mamahe Red Hill, na marĩa mangĩ magĩtwo Tigoni. Rĩtwa rĩngĩ hetia rĩeherio nĩ rĩcenjagia history ya handũ hau, tondũ history ya handũ nĩ rĩtwa na ikaria kuo na mĩikarĩre ya kũndũ kũu. Rĩrĩa tũrekaga nyamũ ĩno land injustice, ndĩna document icio haha, ithuĩ nĩ twatunyirwo makĩria ya ĩka 900
iria ciarĩ cia bamĩrĩ yothe, itiarĩ cia mũthuri ũmwe, kuma kũu kinya gũkũ. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa archive no ũkore mũndũ wetagwo Kabunyi wa Wachira, niwe warĩ custodian wa ithaka citũ. Nĩendeirio gĩthaka kĩu tondũ kĩagũragwo na mbũri nĩ andũ metagwo Othi, Athi acio nĩo mendagĩria guka ithaka icio. Gũtakĩrĩ andũ matoĩ harĩa mĩhaka yao yarĩ, marĩ na boundary ciao, na gũtirĩ matamenyete twagahakanĩte na ng'ania na twahakanĩte na ng'ania. Thĩinĩ wa kĩrĩa tuona twaheo wĩyathi, gũtirĩ kĩndũ mũndũ gwĩtwo mũndũ mũirũ kana andũ a area ĩno mabenefitire mo. Kĩrĩa mabenefitire mo tondũ rĩu nĩwaigua nĩ twatunyirwo ithaka nyingĩ, tũkĩrehwo handũ hamwe ithuothe tũkĩhatĩrĩrio handũ hamwe. No rĩu kwanjĩrĩirio ũhoro wa nyamũ icio ciĩtagwo thathaitĩ, andũ makĩrwo mahotanagie mbeca makagũra mũgũnda wa athũngũ acio marĩ kũrĩa rũgũrũ. Nĩho mĩgũnda ĩno ya thathaitĩ yanjĩrĩirie, na nĩho andũ mambĩrĩirie kuma rĩu gũkũ, makiuma gũkũ icagi-inĩ makĩambĩrĩria kũgũra mĩgũnda kũndũ kũingĩ na kũingĩ, ta gũkũ gwĩtagwo Munyũa, kũrĩa gwĩtagwo Thurukia, Njoro, kũu guothe nĩkuo manjĩrĩirie mĩgũnda ya thathaitĩ. Kuma 1952 gũtanokwo nĩ mbara ya Nyakeru, nĩ kwarĩ kĩrĩa gĩathanaga gĩetagwo athuri a kĩama, na athuri a kĩama nĩo maciraga, nĩo marĩ magoti, na nĩo matuaga macira mothe, ona nĩo maigaga rĩrĩa gũkũruo na rĩrĩa gũtekũruo, na nĩo mamenyaga imera ikũhana atĩa. Ona toguo ndakwĩra, my father he was a typical Kikuyu elder. Koguo kuma 1952 mũthũngũ oka, tuokire tũgĩthũkĩrio culture itũ yothe ĩgĩthũkio nĩ mũthũngũ, tondũ na yathũkio nĩ mũthũngũ kinya andũ a kanitha, tondũ mokire magĩtwĩra magongona maitũ mothe nĩ magĩcenji. Tuoguo twacemania hĩndĩ tondũ mũthũngũ okire agĩthũkia culture itũ mũno, na agĩthũkia ona mĩhoere itũ mũno, tondũ okire akĩmĩcambia, akĩmĩonania ĩtarĩ bata, na andũ aingĩ makĩona tarĩ guo kwagĩrĩire. Koguo 52 yothe rĩrĩa gwathũkanire, tũtiagĩire na culture itũ yathire na mbere. Kenyatta nake rĩrĩa okire onake ndatũheire time ya kũ-promote culture. Moi oka ningĩ nĩguo gwathũkire mũno, tondũ tũngĩahĩtire tũcemanie tweragwo nĩ muma tũranyua, na koguo na maita maingĩ twathiĩ kũruta mbũri cia kĩama, amwe tũkanyitwo nacio tũgatwarwo borithi atĩ nĩ muma tũkũnyuaga. Kwarĩ kĩndũ gĩtagwo social hall, na social hall nĩ handũ harĩa hatigagwo he ha gũthakagĩrwo nĩ ciana, na nĩho ciathiaga igĩcemania. Na social hall no ĩyo tũraiga social hall kana andũ macemanagia, tondũ hau hamũrĩtwo he ha mũingĩ nĩgetha monage ha gũthakagĩra. Koguo nĩkuo twathiaga gũthakagĩra, nĩkuo twacemanagia na ciana iria ingĩ. Nyamũ ĩyo ndĩyambĩrĩirie kũ-draftwo nĩ andũ megwĩtwo Wangũgũ wa Mĩriĩ, na script ya mbere yoka na nĩgetha tũthome kabuku kau ũrĩa kahanaga. Gwathire andũ gũgĩtwo andũ gakundi arĩa mendagwo nĩgetha marikurutwo, o mũndũ na part yake ya kĩoi, ya kĩgũnda na arĩa angĩ. Niĩ nĩ ndarĩ andũ arĩa marĩ a mbere, na niĩ part yakwa ndarĩ ya mũndũ wĩtagwo Ndugĩre. Ndugĩre arĩ mũndũ mũhonoku, na nĩ attractire andũ aingĩ mũno, tondũ rĩrĩa nyamũ ĩyo yanjĩrĩirio, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ na andũ megwĩtwo Micere Mũgo arĩa marĩ ho, nĩ makire open theatre yarĩ nene mũno, yakĩtwo na mbaũ, na nĩguo gwekagĩrwo practice. Hĩndĩ ĩyo rĩu manuscript ĩgĩka hĩndĩ ĩyo yakaga ya mbere rĩ, yagĩũkĩte draftĩtwo nĩ andũ acio. Rĩu koguo kĩrĩa kĩarĩ ho twarutire wĩra mũnene nĩ gũcaria characters cia mathako macio. Ũkaiga mũndũ ta Ng'ania no etwo nĩ tũwaine, Ng'ania no ekwo nĩ tũwaine, tondũ fortunately hĩndĩ ĩyo tũrĩ a Catholic twarĩ na kĩrabu gĩetagwo Drama Club, na nĩ twathiaga kũndũ kũingĩ mũno. Koguo it was easier kũmenya certain character Ng'ania no abiti handũ hana, na character Ng'ania no abiti handũ hana. Maũndũ macio Ngũgĩ arĩ ũmwe wacio, nĩ abangĩte maũndũ macio wega, na nyamũ ĩyo nĩ ĩgĩkorwo ĩ njega, no nĩ yathire ĩgĩtuĩka ta ĩrathiĩ kũhũra thirikari na ta ĩra-incite andũ a itũũra, na makĩria na kĩganda gĩkĩ gĩtagwo Kĩambata,
tondu kiganda kiu ni akionanagia uria giukite kuhinyiriria andu a itura riri gwatuika gutiri kindu andu acio monaga no kuneana tuneanaga hinya witu no kwendia twendagia hinya witu na turihagwo kindu gitagwo peanut kana kindu gitari kiega riu ria Moi onire ni kuragia nyamu ni ambirie gutuika proud ya kuguciriria andu aingi muno from all over na nyamu ni agionekire tengithie uguo rehe kindu gitagwo revolution na andu mambirie kumenya ni maratunya indo ciao kana ni matunyitwo haki yao koguo ria Moi onire ni wega gwathio ni acaragio nigetha anyitwo ni kuonanagio tari kuinsaiti arainsaiti andu na riu nyamu rekirwo nigetha iriganire Moi we niwe mwene wokire na akiuga nyamu ni ahingo thiete iyo uhoro ũkoniĩ kĩganda gĩkĩ gĩtagwo Bata yarĩ njega mũno tondũ andũ aingĩ 80% ya andũ a gũkũ nĩkuo marutaga daily bread yao na nĩkuo mathomithĩirie ciana na koguo nĩ ateithĩrĩirie mũno thĩinĩ wa itũra tondũ gũtiakĩrĩ factory ĩngĩ yarĩ hakuhĩ nayo tiga no ũhoro ũcio wa kuga atĩ rĩera nĩ rĩathũkĩtie itũra rĩrĩ mũno tondũ no ũndũ wa chemicals iria ciaumaga kũu noguo nĩ mabati ta maya waya ciothe ciabuthaga within 2 to 3 years ciothe ũkaigua nĩ ibuthĩte tondũ rĩu kambuni ĩyo rĩ andũ arĩa marathũka mbeca iria tũrathũkũma igacoka kũrĩa kwao mũgũnda ũcio mĩakĩte factory ĩyo no witũ no ithuĩ matunyĩte koguo wĩra wanyu mũnene na wa thũngũ rĩ warĩ wa kũhatĩrĩria mũndũ gwĩtwo mũndũ mũirũ atunywo mũgũnda na atunywo thakame yake tondũ thakame itũ no magĩcokaga kũhũthĩra tũhũ ĩrĩa marĩhaga ũrĩa mekwenda niĩ rĩu ona ĩtana pick up nĩ okagwo mũno na rĩu ũrĩa gũgĩatuĩkaga aheaga andũ mũgate na soda niĩ nĩ ndamwĩrire we Ngũgĩ ndũngĩkĩhota gũka kũhũthĩra ũrona ta tũtakĩrĩ na hakiri ikĩene tondũ mbia iria ciothe cionganagio hau rĩ ta imagine athuri ta ithuĩ kana andũ agima tũraheo mũgate na soda niĩ ngĩkĩmwĩra niĩ ndingĩkorwo hana student arĩa maheagwo mũgate na soda rĩrĩa mathiĩ rũgendo koguo niĩ nĩ ndapũrire kuga ithako rĩu kabere tondũ nĩndonire tarĩ ndo nake gũtũhũthĩra ũru Ngũgĩ nĩ kũmahe ndeto na andũ makagĩa na interest yacio na ithako rĩu rĩekwo rĩ rĩgathomithia andũ aingĩ akiro ndu munene wongererekire tiga no rĩu temperature ya incitement yacokire thĩ gũtirĩ ũndũ ona improvement atĩ yahingwo yarehire thieta gwĩtuga thieta nĩ kũrahingirwo thieta kũrĩ ũndũ mũnene handũ hau hekĩirwo wa gũtũma andũ merirĩrie atĩ kũhingwo kwao nĩ marabenefitire gũtiarĩ tondũ nyamũ yakirwo polytechnic nĩ mũndũ gwĩtwo Moi ndiahotire kuoya ciana nyingĩ hihi ũrĩa Moi eciragia atĩ nĩ mekũbenefit na gũthiĩ kũrutwo makanika na kĩ matiagĩire na interest yao mũno polytechnic ĩyo nĩ ĩraperform wega mũno nĩ ĩrathomithia ciana nja nyingĩ mũno gũkĩra cia gũkũ gwitũ niĩ ũrĩa ingĩenda kuga na ingĩenda ona thirikari ĩmenye andũ airũ na makĩria Gĩkũyũ nĩ twatunyirwo ithaka iria ciarĩ citũ na ithaka ici ciarĩ citũ tũrecirĩtie lease ya mĩaka 99 yathira nĩ igũcokerio arĩa marĩ ene na rĩu rĩrĩa tũreciragia ũhoro ta ũcio no ũcokerio tondũ taguo kamwene nĩ kararĩ gũtironania tondũ irathi o andũ acio no ngorĩ ta kũrĩa Ndero Mountain kũrĩa rĩ andũ a Mũrang'a marecirĩtie nĩ gũcokeria ningĩ marathire marariniũĩrwo rĩngĩ koguo thirikari korwo nĩ retĩkĩrire mĩgũthũngũ ĩno tondũ mĩaka 99 lease nĩ ĩrathirire arĩa marĩ original tondũ nĩ gũtunywo twatunyirwo na ti kwendia twetirio kĩa hinya rĩ justice itũ ya mĩgũnda itũ ndĩrĩ yoneka na no twende yoneke mathĩna marĩa twarĩ namo na marĩa tũrĩ namo no macio tondũ ũguo ndakorwo ndaiga mĩgũnda itũ nĩ twatunyirwo ona indo iria ciothe imwe ciarĩ cia mũingĩ icio nĩcio tiga no kanyamũ kau keho gatigarĩte icio ingĩ ciothe no ciaiyirwo nĩ andũ arĩa marĩ macibũ na arĩa marĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo koguo na spaces iria ciatigĩtwo igateithia community ititũraga
gĩcigo gĩkĩ ũngĩthiĩ kĩna andũ metagwo squatters arĩa aingĩ mũno na nĩkĩo wonaga kĩ hakuhĩ kwana kĩbĩra tondũ squatters tũrĩ aingĩ mũno arĩa harĩa hatigĩtwo ga space kana nĩho mũndũ okaga akanyitĩrĩra kanyũmba gake nĩko tũraga ho. Aya rĩu tũngĩoya kwanja tũheo center itũ ya culture itũ tondũ ũngĩona kũnina mũndũ kana ũnina mũndũ mwehererie culture yake, mweherie mĩtugo yake. Rĩu mĩtugo itũ nĩ yeheririo na nĩtũgaga harĩa tũngĩmĩkĩra practice. Mĩhumbĩre itũ, nyĩmbo citũ, mĩrĩre itũ, indo icio ciothe nĩtweheririo na tũngĩcokerio handũ tũrĩthiaga tũkonie ciana citũ mĩarĩrie itũ yarĩ ĩno, mĩhumbĩre ya nguo citũ yarĩ ĩno. Ĩyo ĩngĩtũteithia mũno na ĩngĩteithia thĩinĩ wa rũrĩrĩ na nĩgetha rũrĩrĩ rwĩmenye tondũ rũrĩrĩ rũkweherio language yaruo nĩ rwerigwo. Mwingi wa Kamerithu mũtiũke tunyitane moko tũthondeke itũra.